Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Mathayo 19 kwambĩrĩria kamuhari ka 14, nowe Jesu akimera, rekei twana tũke kũrĩ niĩ na tigai gũtũgiria, nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa matariĩ tatuo. Januari 6 mwaka wa 2023, we mũnyite ũgeni igongona-inĩ rĩa kũhoera ciana citũ. Ciana ici nĩ kĩrathimo na nĩ kĩheo tũhete tũrĩ aciari, na nĩ kĩondo ithenya rĩrĩ rĩa kũmaneana guoko-inĩ gwaku. Ngai witũ tũrĩithĩrie ciana ici, Ngai witũ tũroragĩre ciana ici. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Church, njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ngai witũ ndũkareke ciana ici citũ inyue gĩthima-inĩ kĩa gayism, inyue gĩthima-inĩ kĩa lesbianism, itikanyue ithima-inĩ cia ndawa cia kũrebia, itikanyue ithima-inĩ cia ũmaraya, ciana citũ itikanyue ithima-inĩ cia masturbation, ciana citũ itikanyue ithima-inĩ iria cina maĩ marũrũ. Twamendithĩria gĩthima-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndamahoera ũũgĩ na ndamahoera ũmenyo. Rĩharĩrĩirio nĩ Bishop John Gĩthirĩ mena Reverend Rachel Wakuria. Tũteithie mũtũra muoyo. Shaitani ndũgũtuona waganu-inĩ rĩngĩ. Tũtigũcoka waganu-inĩ rĩngĩ. Tũgũtungatĩra Ngai na ngoro citũ ciothe na meciria maitũ mothe. Nĩtũkwendete. Tũkohorithia ciana citũ. Njiarwa ciakwa itikaringĩkĩra njuĩro-inĩ igĩethagia kũrĩa na gĩa kũnyua. Njiarwa ciakwa itigathiĩ njaga, ndacihoera nguo cia kwĩhumba. We watũririe ũhumbĩte Isiraeli. Tũrathĩre ciana citũ maũndũ mega. Ndamahoera gũtũũra muoyo, matũũre makũgocaga, matũũre makwambararagia, matũũre makũnenehagia nĩ tondũ we Ngai. Na ningĩ gũcitigithũkania na magongona ma ngoma. Na tũiga ciana citũ nĩ ngitĩre na thakame. Ciana citũ ciĩrwo irigo-inĩ rwa mwaki wa Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ igongona rĩa monthly prayers, Theophilus Church, njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ithuĩ ciana citũ itikũra, na ciana citũ itikũrutwo magongona, na ciana citũ itigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Friday ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2023 nĩyo mweri 6 Januari, mahoya-inĩ ma ciana citũ. Hĩndĩ ĩyo Samueli agĩkĩũria Jesse atĩrĩ, ciana ciaku ciothe irĩ haha? Nake akiuga ũũ, nĩ hatigarĩte ũrĩa wa kĩhinga-nda, na atĩrĩrĩ, rũũru. We mũnyite ũgeni na ũgoka na ciana ciaku ciothe, tũrathimwo tũrĩ ithuothe. Ciana citũ nĩ ndathime, twamwĩtirie mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai amũgitĩre na mũrathime. Ririkana nĩ mahoya ma monthly prayers marĩa tũgakorwo tũkĩhoera ciana citũ Friday ĩno yũkĩte ya mweri 6.
Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wiho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai na ngakena nĩ kũmenya nĩ thayũ Ngai ahete oro ũguo tũhũ, nĩ gĩkeno Ngai ahete oro ũguo tũhũ, na ngagoca Ngai ũyũ nĩ tondũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, kĩgongona kĩrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũtungate Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Wĩ harĩa ũrĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, matũũra matiganĩte, Ngai witũ amũririkane na Ngai witũ amũtoranĩrie na mwĩke maũndũ mothe mega. Na tũgĩthiĩ na mbere tũingĩre ihoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega tũikare twĩiguĩte, nĩ wega tũikare twĩtaũkĩtwo, na nĩ wega tũikare twĩmenyereire. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, Ngai kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ thengio nĩ gũtũma tũikare twĩtaũkĩtwo na twĩmenyete na twĩiguĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũtigithũkanĩtie na mbara ciothe cia Saitani, Jehova, ona ũgatũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Jesũ, kĩgongona gĩtheru na nĩ rĩrĩ hinya, na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩ Ngai mwagĩrĩru, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Hinya waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane. Wĩra ũrĩa tũkũruta nĩ waku Ngai, reke ũkũgocithie na ũgũteithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Get it.
Jesu wi mwarĩrĩria na waragĩrĩria arĩa othe makwĩhokete. Nĩ wega nĩ tondũ wa nyĩmbo icio cia ndungata ya Ngai Reverend Rachel, na nĩ wega tondũ tũciguagĩra gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na gũkorwo tũrĩ na thayũ na gĩkeno nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai atũhete. Nĩ tũragoca Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa Friday ũrĩa tũharĩrĩirie wega mũno, na ũrĩa tũharĩrĩirio nĩ our Reverend, igongona rĩrĩa tũgakorwo narĩo rĩa ciana kũrĩa njatha-inĩ mũthenya wa Friday no rũciũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesu witũ nĩwe woigire arekwo ciana ithiĩ kũrĩ we. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa Mathayo 19:13, hĩndĩ ĩyo akĩreherwo twana nĩgetha atũigĩrĩra moko na ahoe. Haha nĩho tũrenda andũ aingĩ mũno mamenye na manyite, to kũigĩrĩra mwana moko nĩ harĩ na kũhoya, na nĩ njũĩ nĩ ũrĩ na ũrĩa ũharĩrĩirie, nĩ harĩ na ũrĩa Ngai witũ na ithuĩ atũharĩrĩirie. Nĩ kũrĩ na mahoya maritũ mũno marabatarania igũrũ rĩa ciana, tondũ kwĩ mbara ciana itangĩtoria. Ciana ninĩrwo kĩgongona-inĩ, ciana mbararĩrio kĩgongona-inĩ, na tũtigũtuĩka ignorance, tondũ nĩ tũthomete maandĩko na nĩ tũtaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Jesu areheirwo ciana nĩgetha acigĩrĩre moko na acihoere, narĩ mũrũ wa Ngai na atũrĩtie mũrũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. No arutwo makĩgĩa na ngoro atĩ ya kwenda kũgitĩra, ndikwenda ũkoiga nĩ ngoro njũru. Nĩ harĩa ũthiaga handũ ũgakora mũtongoria nĩ agirwo nĩ ciana mũno, na ta rĩu gwitũ njatha-inĩ he kana gatũrehagĩra ngima o rũcinĩ Sunday, na karenda ndigĩrĩre nĩ ndarũma. Mwathani arogocwo. Na harĩa ũkangĩge kũndehera iria na mũnyonyi wako. Tũikarĩte harĩa kĩgongona-inĩ, hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ na branch, twarĩ na njatha-inĩ. Ciana icio nĩ twageragia gũthomithia andũ nĩ wendo makoragwo naguo wa kanitha, no makoimwo chance. Nĩ wendo makoragwo naguo wa gũkuhĩrĩria andũ a Ngai, no makagirio nĩ atũmwo. Na watũmwo matimagiragia marĩ na ũru ngoro-inĩ, nĩ kwenda mwathi wao ndagathumbũrwo na ndagatangwo, tondũ ciana no igĩkũgie. No ũthamaki-inĩ wa Ngai ciana ititũgiaga. Wĩ ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo, mwana ti gũkũgia akũgiaga, mwana akoragwo arĩ ũrutani. Na ũrutani wa mwana harĩ Jesu Kristo, oigire ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa mahana ta ciana. Ũguo mwana nĩ kĩrathi. Bwana asifiwe sana. No nĩgetha kĩrathi kĩa mwana ũyũ gĩkinyanĩre, na nĩgetha mwana ũyũ nake atuĩke mũrutani, no nginya ahoerwo. Na ahoerwo, kĩrathimo kĩu gĩkamũkinyĩrĩra. Aciari nĩ mataũkagwo na nĩ mamenyaga, angĩkorwo ithuĩ nĩ tũhoyagĩrwo na maũndũ manene magekĩka rĩ, nĩ Jesu Kristo rĩ, onacio ciana arehagĩrwo nĩgetha amahoere. Mwathani arogocwo. Nao arutwo a Jesu Kristo makĩmakania, magĩkania arĩa matũrehete, arĩa marehete twana. Na ciana nĩ iheagwo gĩtĩo, tondũ nĩ wonaga nginya ona thĩinĩ wa raini-inĩ, kũrĩa kwanarwo raini mũno mabengi-inĩ, kũrĩa kwanarwo raini mũno maũndũ-inĩ, mũtumia wĩna mwana nĩ aheagwo gĩtĩo. Ti mwana ũcio ũheagwo gĩtĩo, nĩ ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mwana ũcio, tondũ Jesu aringithanĩrie mwana na ũthamaki wa igũrũ.
no uthamaki wa iguru ndungimukinyirira atahoeirwo. Uthamaki wa Ngai ndungimukinyirira atarathimitwo. Mwathani arogocwo. Ndirageragia gwiciria uhoro wa arutwo niki giki monete. Ndireciria ta mundu to ti mandiko. Ndiramenya atiriri andu na matiari na uru ni kwenda mendaga mwathi wao atige kugiwo ni ciana. No na waciari makiambika mbara na arutwo. Bwana asifiwe sana. Makiuga muramagiria mathii makahutie mwathi wao ni wanyu. Jesu ni witu turi ithuothe. Murata wa Reverend winite rwimbo Reverend endete muno ati Jesu ni witu turi ithuothe tumwenyurane mundu gacunji. Kaito ni mwihokeku ni wa kuria gwitu gathanjia ta gosikia uzito. Ngai witu ni mwihokeku ni rwimbo rukenagia Reverend muno. Ona tindaga ringi akiruthikiriria ati Jesu ni witu tumwe gayane ithuothe gacunji. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo Jesu akenina mbara gatagati-ini ka arutwo na aciari na aria marehete ciana. Arutwo ni mwathi wao marekirira nganda, ni kumugandi maramuganda, marekirira ugitiri. Na andu ni kwenda marenda mwathi witu Jesu Kristo ahutie ciana ici na cihoere. No hagikorwo ni hagia na kwaga kuerewana. Ngai witu ni mwihokeku. Arutwo matiari na mbara na ciana. No kiugo kiria Jesu aririe gigikindira uthamaki wa ciana, gigikindira uge wa Ngai na gigituma mwana wothe aheagwo gitio. Mahinda maria mwana arahoerwo, Ngai witu ni atuteithie tutaukwo turi aciari. Ciana ici nyingi ni ikoragwo igerete ngero, ni ikoragwo cikite maundu me magigi, na ingi ni ikoragwo ikuithitio uru. He kamwana kamwe twaririe ga thukuru gakinjira deputy principal niwe wendagia bangi thukuru kwao, no niko gakuaga na nigakua mithogoto ta 1,000 na gutigie mundu ukumenya. No Ngai ni akimuhonokirie. Mwana ucio akuithio ki? Akuithio guruki na moko make, na mwana ni innocent. Akuithio gikuo, akuithio indo itagiriire. Bwana asifiwe sana. Na agacoka kwarituha mwarimu igagirira mwana ucio kigenyo. Ni he kwenda gucenjio mathukuru, na tigucenjio tondu ni ndoiga mwana nyitwo na bangi kana nyitwo na dawa cia kulevya ni gutwirio kihumo gia kuria ciumite. Urikora cie thukuru na arimu. Arimu monekaga tari araika, no gutiri kindu kibiti na gaciana ta arimu. Kwanja romenya baba wanyu ni mutongu na mamu wanyu ni mutongu, kana amenye mamu wanyu ni single lady na ni muthaka. Mwana ucio ageragira ruo-ini ruritu muno, akuithagio murigo utari wake. Ngai witu ni mwihokeku. Thukuru nyingi ona igicinwo ni kuri arimu makoragwo moe, na ni kuri arimu maguraga kibiriti no makeyeheria, nao maticiriragio. Ciana citu ni cikuithagio mirigo. Thukuru yahea ciana ikiingatwo, ona arimu ni maheagwo interdiction. Kwanja kirathi kiu na kiu kingi na andu acio, arimu acio nao ni matuiragio, tondu waganu ukoragwo na arimu makaugaira ciana. Tari mwana ucio njiraga ndari ona bangi amioneire thukuru na mwarimu.
na tondu ni agikagio cia maitho ri ni ikagio mere we no kire we hindi mwe ni ndathire thukuru imwe hari tuiritu twarihagira thukuru wi Githunguri na twari hau na Reverend Lecho ni undu wina uira na tugikiuma tondu mathaa ni mathira no tukiuga tareke tuhuruke haha tukihuruka handu kando-ini ya barabara o hakuhi na gate ya thukuru na undu uria wa magegania ni hari ciana ciacereirwo ciakinyire itigitie ndagika 4 kuhingwo gate na ni thukuru ya airitu alimu arume othe moimire makirugama gate-ini meterere airitu aciacerere hau niho marethera atumia niho marethera girlfriend tondu mwana uyu oka naguo ni acereirwo uguo akora mwarimu fulani haria gate-ini o uria ri mwira. Bwana asifiwe sana. Makiuma uria arimu maguthukiire ciana cia tene macereirwo na makiambiria kumahura makofi ni ndathire ngimera no itigitie ndagika 4 mutikaharasi ciana ici magitigira makijira we mzazi unajua unateteaga tu watoto mwana kuithagio murigo thukuru akuithagio mehia thukuru uguo ta kigongona tungiaga kurugama kuhoera ciana citu to tutire na mathukuru maitu ari na reithe witu tungiaga gukua murigo uyu muiritu waku ni akuithagio bangi ni akuithagio dawa cia kulevya ona nigetha ihiko cia rume na rume ithereme thukuru arimu makoragwo nacio nio ma introduce ciana no ciana nicio cingatagwo arimu magatigwo to ciana nicio cionekaga cinjaganu. Bwana asifiwe sana. Nigetha ihiko cia tumia gwa tumia ithereme cikoragwo na arimu a atumia thukuru kamuthondekaga one ahonoku atakire masista na mareverend meku katari andu aganu meku me mawira-ini. Bwana asifiwe sana. Uguo ri nikio na aciari aya marehage twana Jesu Kristo tuigirire moko na mahoere tondu mwana ni uritigana nake rucini umutware thukuru no kamwire moko-ini ma mwarimu na aciari angi mathia guthondeka ndugu na arimu go compromise no akimenya mwana moko-ini makwe mucie we niwe muciari wake riu ori orikaga nake tiga kumuhotha watu wa mutwara gathome moko-ini ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndiuria kurikwo Ngai witu no atuteithirie muno tondu gutirathi gukiagiraga kurathi ugithukaga. Mathukuru ukoraga ni maritu arimu ni aritu arimu mathondekagwo ti andu o matingiaga na ciana no cingiagana. Ngai ni atuteithie kugie na undu ngikwo ona mathukuru-ini maitu ma bururi wa Kenya ma boys ma girls primary secondary ihitia rionekana mwana na mwana koerwo ona mwarimu akoerwo ikinya waganu ni uguthira. Ngai witu ni atuiguirire tha. Mwana waku umutumaga thukuru mwana nomo agicoka kinina mwaka wa mbere na wa keri ugakora mwana ucio ri uhoi-ini wa ngoma to ni arikurutirwo ni mwarimu
ithuĩ tũrarũgama na kiugo kĩa Ngai hĩndĩ ĩyo akĩreherwo twana nĩgetha tũigĩrĩre moko na ahoe o ũrĩa roho wa Ngai ekũmũteithia ũyũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ahoere ciana. Twĩtĩaga na mathukuru marĩa ciana citũ irathomera magoro ma raithi ma gatagatĩ-inĩ, no nĩ irima rĩa mũro kũngĩ gũtikoragwo na Ngai. No tũkorwo tũtohĩgĩrĩire mũno ũhoro wa mathukuru na ũhoro wa mathomo ma ciana, no kanitha-inĩ no tũgũkĩbundithio gũthomithia maũndũ ma Roho Mũtheru. No mũgwĩtia certificate ya maũndũ maya? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Arimũ tene ti gwĩtigĩrwo metigĩragwo, nĩ gĩtĩo maheagwo. No mũthĩ ũyũ ũngĩgwetera mwana teacher ainainaga ta thara, tondũ angĩ makorwo me magongona-inĩ ma kũguoyohia. Ngai witũ nĩ harĩ tofauti ya gwĩtigĩra na gũtĩĩa. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka mawĩra mothe tũraruta, nĩ wega kũririkanaga ciana citũ. Nĩ wega kũgĩaga na igongona iritũ rĩa ciana citũ. Nĩ wega kũhoyagĩra thirikari ĩno ya ciana. Mwanake waku ndoĩ kũnyua bangi, amenyeire thukuru. Na ona gwakinyanĩra nĩ kũrĩ ciana njũru akoragwo athiĩte kũrĩa aturĩ-inũ, ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kuoyanagwo njeci-rĩ na gũkoyanwo forces iria ingĩ-rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga njeci Kenya Army makorwo na mũtugo ũmwe? Makoragwo na mũtugo ũmwe. Okorwo nĩ kũmatch, makorwo makĩmatch nginya ũgakena. Tarĩu nderoragĩra Jamhuri, our president agĩthiũrũrũka agĩkwagua gwaride. Ũkona atĩrĩrĩ, our president Ruto mũjeci-rĩ ndangĩhĩtithania kũgũrũ, ona akĩrora-rĩ ndangĩhĩtithania na ndangĩbucia. Salute our president. Bwana asifiwe sana. Na acio-rĩ nĩ andũ agima, nĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩremera kikosi nĩ ciana kana nĩ andũ aya? Kaciana citũ ciagaga training ya hadafu, gũtuĩke no kuo kwendagio bangi. Amaruti nĩo mena thĩna, gũthua ndongoria ndĩkinyagĩra nyeki. Ũkoraga nginya training ya Kenya Army atumia maratũrĩinwo ũndũ ũyũ, tondũ arĩa mamarutaga nĩ makorwo makĩmenya twĩ wĩra. No ngĩhĩtithania kũmatch ndũngĩingĩrio kĩrĩa-inĩ hihi, ndikĩũĩ ũrĩa nakuo gũgĩthiaga, nĩ ndĩũria nĩ ndĩmenya, ndikaruta nĩ ũndũ itoĩ. Bwana asifiwe sana. No nĩ wega ona gũkĩaria ũhoro wa bũrũri witũ wa Kenya, tondũ tũkĩonagĩra matibi-inĩ. Mwana no ũrĩa ũngĩmũtrain. Arimũ ona marĩ na gĩthomo matirĩ na ruo rwa rũciũ. Thirikari ĩgĩtũrĩini thigari ciayo ĩmatũrĩinaga nĩ tondũ wa security na makaigwo pending nĩ tondũ wa rũciũ. Bwana asifiwe sana. Na arimũ matihutikaga makorwo mahana thuraku iria irangagĩra tũthuraku tũrĩa tũnini. No twage kũmũkinyĩra
no guoko kuorio ri hinya kumukinyire. Tigai kurikuruti ciana waganu-ini mugacoka mugakuithia ciana mirigo. Nie korone nie ino wikuo CS wa githomo kone ndathoma thomete ni ingioria wira na njikio hagu gwa ciana. Bwana asifiwe sana. Tarora kwanyu kuri urutaga wira ugigakinyirirwo ri wi mundu wa kuhata ri foreman niwe wambaga kurio, supervisor niwe ucokagia, manager uria wi department niyo niwe wandikaga report igikinya kwi MD. Niki gitumaga twage gu question arimu riria thukuru yanyitekana na bagi? Niki gitumaga twage gu question arimu riria thukuru cia cino? Akirio tunegerete ciana marangire. Bwana asifiwe sana. Mafati gukorwo me answerable. Thukuru ni racinirwo ni mwana wako racinire urariku mwarimu. Tariu tareke ngwire hangioneka accident handu na ringi ni kundu kuraihu. Bwana asifiwe sana. Oburema thigari twetire thigari na itiroka na rua ni icereirwo thigari kanegenerwo na ringi ni kilomita nyingi na muthigari akinya gugithima accident ni maha ni muikarire aga ne twagirirwo na ithuĩ nĩ gũquestionaga arimũ. Bwana asifiwe sana. Thukuru iracinwo nĩkĩ? Headmaster wĩ kũu. Headmaster nĩ akoragwo kana principal, metagwo principal nĩ makoragwo makĩmenya arimũ arĩa aganu, na to rĩngĩ nĩ mekũmaikia cia maitho rĩ matiaragĩrio. Kenya mahaki mahana mĩcara ĩrĩa muoyaga. Andũ mahakanaga makahakana nginya kambuni-inĩ iria me thĩinĩ wacio nigetha ũtwarwo wĩra nja wone allowance. Kaini atũiguĩrĩre tha. Waganu ũyũ ũraganwo mathukuru umĩte harĩa igũrũ. Ũguo ciana citũ igĩcoka mathukuru rekei tũcihoere. Ciana citũ igĩcoka mathukuru rekei tũciririkane na mahoya ta kanitha. Hihi Ngai witũ ahota gũtũigua na aringwo nĩ tha. Maũndũ mamwe ma marĩa twĩriragĩria gwĩkwo mathukuru mekwo. Ngai witũ atũririkane mũno na aririkane ona thirikari ĩrĩa ĩrathana amĩhũthĩrie wĩra igũrũ rĩgiĩ ciana. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo akĩreherwo twana nĩgetha tũigĩrĩre moko na ahoe macoke magĩthiĩ mathukuru-inĩ mao na mathiĩ mawĩra-inĩ mao ma kawaida. Nĩ kũrĩ ciana nyingĩ cionjeire meciria thukuru. Nĩ kũrĩ ciana nyingĩ cionjeire mĩĩrĩ thukuru nĩ tondũ wa ndawa cia kũrebia na bangi. Twana video-inĩ mwana hũrĩtwo nĩ mwarimũ akarorana hamwe agate fahamu. No ngwĩciria arĩa mahũraga ciana ũguo nĩ thata, nĩ andũ matangĩciara tondũ ũrariganĩrwo kũrĩ mbeũ ũrahanda yaku. Mũndũ ũtarĩ mwana nĩwe ũbatiĩ kũherithia mwana wene. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũguo tũkĩharĩrĩria ũhoro wa igongona rĩa ciana, menyai kũrĩ na ruo na ti kawaida. Nĩ ũbatiĩ nĩ gũkua mũrigo ũcio nginya wa tũcũcũ twaku, tũguka twaku, nigetha hinya wa Ngai wonekane. Hinya wa mũndũ no ũhangĩrwo handũ no nĩ ũkũragwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai.
Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14, nowe Jesu akĩmera, rekei twana tũũke kũrĩ niĩ na tigai gũtũgiria, nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa matariĩ ta tuo. Tareke ngwĩre, he twana tũingĩraga form 1 twĩ innocent, gũtarĩ ũndũ tũĩ, no makiuma kũu makoragwo marĩ nyawaganu. Akĩrĩkia form 4 na nĩwe ataraga ithe ũrĩa gwĩka na nyina. Ngai nĩatũteithie. Nĩ ihinda rĩa kanitha kwarahũka, na nĩkĩo Ngai atũhete ihinda rĩrĩ twambĩrĩrie na mahoya ma ciana mwaka ũyũ, tũhande ciana citũ mahoya-inĩ. Thukuru nyingĩ nĩ moraganaga, thukuru nyingĩ nĩ ikuithagia ciana. Na ũgakora ti kawaida. Ũguo wĩ mũciari ũngĩaga kũrũgama mwanya-inĩ na kĩgongona kĩa Ngai kĩngĩaga kũrũgama mwanya-inĩ, wahota handũ ha kũinũkĩrio ngirĩndi ũinũkĩrio ithandũkũ. Kĩrĩa gĩgũtũtũranĩria ariũ na ithe witũ nĩ mahoya. Kĩrĩa gĩgũtũhotanĩra nĩ mahoya, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na rĩmwe angĩ tũtingĩmahoera na thukuru ingĩ tũtingĩcihoera ũguo, tondũ ihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya ũhoi wa ngoma, na nĩo mathiĩte gwetha caitani moke mahande thukuru nake nĩgetha ĩgĩe ngumo na ĩgĩe igweta. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega gũkorwo twĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa tũcũcũ twitũ, tũguka twitũ tũrĩa tũrorete gũthiĩ kũhingũra thukuru, ciana citũ iria ciĩ secondary, arĩa marĩ primary, arĩa marĩ college. To nayo college wakora mwana waku ndanagĩra nda thukuru form 1, form 2, form 3, form 4, cokeria Ngai ngatho. No ndũgakene, ahota gũkorwo nĩ mwarimũ wa kũruta mahu tondũ nĩonithio thukuru. Ngai witũ arorũagĩrĩra ciana citũ. Ngai witũ arorũagĩrĩra ciana citũ. Na Ngai witũ aroririkana ciana citũ. Akĩingĩra college akoragwo rĩu ahana ta mũndũ mũgima, ona ũngĩmwĩra ndangĩigua. Na kũu nakuo ũhoi wa ngoma ũrĩ okuo. Andũ nĩ magire gwĩtigĩra Ngai. Ngai witũ nĩ egũtũtũranĩria. Nowe Jesu akĩmera, rekei twana tũũke kũrĩ niĩ. Aciari mũtikagirie ciana gũka kĩgongona-inĩ, na mũtikage kũrehe ciana kĩgongona-inĩ. Nĩ moke. Ithuĩ tũtirĩ ũndũ mũnene tũngĩhota gwĩka, no nĩ kũrĩ kiugo tũngĩaria kĩgitagĩre mwana ũcio na rĩrĩa akomete thukuru, kĩmũgitagĩre ona rĩrĩa aroimagara, kĩmũgitagĩre ona rĩrĩa arathoma, na kĩmũtindĩke nginya ũkũrũ-inĩ wake, nginya rĩrĩa Jesu ekũgĩra kanitha. Ithuĩ tũtigũkania, nĩ gwĩtia tũgwĩtia. Bwana asifiwe sana. Na nĩnjũĩ we nĩ wonete mwanake waku akĩgarũrũka, ũkariga gũka wacenjanĩirio mwana thukuru, atarĩ agũcokeria gakwĩnyitĩra mahĩndĩ.
ciana ikaikirio nginya roho wa kung'athia gutulika gwitia mwitio muingi no Ngai witu ni atutoranirie nowe Jesu akimera rekei twana tuke kuri nie na tigai gutugiria inyuĩ arutwo akwa tigai kugiria ciana ciuke kuri nie marehirwo ni aciaria nigetha tuhoe marehirwo ni aciaria nigetha tumaririkane tumathiririe kirathimo Bwana asifiwe sana he muthuri mwendoririe kiuria kirathimo gikinyaga ha wagĩrĩirwo nĩ kũrathima mwana nginya hĩndĩ ĩrĩkũ ta njĩra atĩrĩrĩ no ũthiĩ ũrathime guka wanyu tondũ nĩ guka wanyu ena mĩaka 90 he harĩa kĩrathimo gĩa ciana kĩambagĩrĩria okorwo ndũrĩ wamenya na he harĩa gĩkinyaga aciari mũigue na mũnyite Ngai nĩ atũteithie Ngai nĩ atũrũĩrĩre Ngai nĩ atũhotanĩre ũguo mũtikohe ciana mũtikagirie ciana gũka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church kũrĩa Njatha-inĩ na nĩndĩretĩkia roho wa Ngai nĩ egũtũteithia roho wa Ngai nĩ egũtũũhĩgia roho wa Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ hinya wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa ũrutani wa ciana na nĩ tondũ wa tũhoe o kũhoya tu nĩ kũrĩ ciana ikoragwo ikuithĩtio ũrũrũ wa kũũraga maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana na Mariko korwo ndĩrahĩtia na Mathayo nĩ yarĩtie ũhoro wa andũ arĩa makuaga gĩkuũ nguo-inĩ ciao ciana nĩ ikuithagio ikuũ nguo-inĩ ciacio na ikuithagio itekũmenya na ikuithagio itekũmenya na ciana icio nĩ itharagĩrio maũndũ macio na ciatharĩrio maũndũ macio ũkonaga mwana ũcio nĩ athomire nĩ arĩkirie no ndateithĩkaga nĩ gĩthomo kĩu he mũbango wake wathengirio na rĩu tũtangĩhota kũgitĩrithia ciana ici haha tũtangĩhota kũrathimĩra ciana ici haha tondũ kĩrathimo nĩ gĩtwaraga mũndũ kũraihu ta rĩu kĩrathimo kĩa mũndũ gwĩtwo Jakubu gĩatũmire nginya akagarũrĩrwo rĩtwa nĩ Ngai tondũ ithe nĩ amũrathimire kĩrathimo nĩ kĩega na kũhoera ciana nĩ kwega kũrathima ciana nĩ kwega Bwana asifiwe sana na kwaga gũtũrĩkia ciana aciari nĩ kwega nĩ kũrĩ mũciari ũngĩ tũĩ wathagwo nĩ kana gake ka mĩaka 5-6 ũtũnganaga nake athiĩte nduka ihenya naenda wapi ndatũmwo nĩ mwana gũthiĩ ndĩmũgũrĩre chocolate ndũkanatue mwana ũcio Ngai waku nĩ kũrĩ ciana ciathaga aciari mũrogĩa na authority igũrũ rĩa ciana cianyu
na Ngai ekire authority yo hinya thiini wa ritwa ria Jesu. Na nĩ kũrĩ aciari angĩ angĩrora tu mwana ũguo ekwihagia mwana ũcio akagarũrũka. Nĩ wega ĩ yaku igakoragwo nĩ ĩ na ca yaku igakoragwo nĩ ca. Ndamũikaririe thĩ ngĩmwĩra nĩ ũrarera mwana ũyũ ũru. Mũciari nĩ ekũruga kamũcere hau na nĩ gagwetherera. Akoiga mimi skuli mchere na kula spaghetti. Ikagĩrwo. Nyina agakĩgĩra. Ndikwenda kũrakaria mwana. Na kwanja aciari aitũ marika maitũ inyuĩ mũtige kũruma aciari arĩa mamũciarire. Tondũ ũcio naguo nĩ ũndũ ũngĩ ũgerithĩtie ciana ngero. Nĩ mũraruma aciari. Nite gũkĩrera mwana ũrĩa ndarerirwo. Ai, ũguo ndwarerirwo wega. Iba kĩrĩ mĩario ya irimũ. Iyo nĩ mĩario ya rĩrĩ ya kũnyarara arĩa magũciarire na arĩa makũrerire. Niĩ nĩndoigire mwana wakwa ndikũmũrera ũrĩa ndarerirwo. Ndarerirwo na thĩna mũingĩ mũno. Ucio nĩ thĩna ũraigĩrĩra mũrigo kũrĩ ciana ciaku. Ugũkwo tondũ nĩ njũĩ we wanoiga ndũkũrera ciana ũrĩa warerirwo. Kwanja wewe nĩndĩrakuona. Bwana asifiwe sana. Uguo nĩ maitũguo na thoguo ũraruma. Na maandĩko moigĩte tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra thĩ. Uguo na waga kũmatĩa nĩkĩo mũrona mũgĩthikwo nĩ ciana cianyu. Mũtitĩte aciari anyu na hanini. Na niĩ tathiĩ ũgũre kĩratũ kĩrĩa ũrenda kĩa 5,000. Niĩ cũcũ ũguo ũcio ũrona ndangũragĩra. Mami rĩu ũrenda ndera ciana ciakwa ũrenda watũrerire. Nĩ warumwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Wagĩra nyũkwa gĩtĩo. Kakũreraga ũguo nĩ kwenda. Kaya kũreraga ũguo nĩ kwenda. Nĩ mũciari ũrĩkũ ũngĩendire mwana wake athiĩ magũrũ atarĩ kĩratũ? Tarora gacuka karĩa maitũguo eyohaga. Tacokia meciria na thutha. Agĩgũthomithia. Ucoke ũmwĩre maitho-inĩ ma mwarĩguo mũrũguo ndũkũrera ciana ũrĩa makũrerire. Ũrotare gacuka kau gatumĩtwo na uthi wa redi nĩ gatarũkire wa hoiti kandĩkĩtwo haha kĩanda Kenya hakuna matata. Na kangĩ gakandĩkwo harĩa pwagu na pwaguzi. Na cuka ũcio nĩguo ũranyarara na nĩguo wagũkuaga nĩwe watũmire ũtarũke. Ucoke wĩre mũrũguo tondũ nĩ ũrahota kũmũkua na gakari ga gũtindĩka. Niĩ ndigũkũrera ũrĩa ndarerirwo nĩ cũguo. Na nĩ mwarĩtie ũguo na nĩ to mũrĩ ahonoku nĩ njũĩ nĩ mumbũraga. Nĩ njũĩ nĩ mugĩte ũguo. No rĩu tondũ mũtiramenyete rĩ nĩ mwamenya nĩ gwathwo mũgwathwo. Nĩ mũgambo wĩruo. Niĩ ndikũrera kabegũ ũrĩa ndarerirwo nĩ nding'ũri. Karĩ kwenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩario ĩmwe nĩ tũrĩtigaga kwaria. Tũrĩ aciari. No gĩkorwo no nginya warie tondũ wĩ mũtũrĩku rĩ. Kĩario kĩhithĩte ũtegũtinda ũkĩiguo nĩ mũndũ. Nĩ ũrĩ wamenya mũgambo ũrĩa mũigue nĩguo kĩrumi. Tarĩu nĩ ndakira. Gũtirĩ mbara ĩngĩoneka. No the time ndaria nĩguo ũru wambagĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tacokia meciria na thutha wone ũrĩa warerirwo we. Na mbara ĩrĩa mwatũngagio. Kwanja mbara ĩyo ĩgũturaga mũno.
riu nikio ndungikunya mwana waku ni weherire aciari mahuthagira maandiko tondu maandiko moigite ndukaigire mwana ruthanju thi riu we mwitaga kababa na kamamu tondu we wahuragwo karorana hamwe nikio ciarite kimwana githaka uguo kondu wahurirwo nikio ciarite muiritu muthaka uguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndũngĩhana ũguo hana Ngai witũ nĩ arĩ tha Bwana asifiwe sana aciari aku marĩ ogĩ mũno kareke ngwĩrie we mũirĩtu we waciarĩire kũu kwanyu mũciĩ mamu wanyu amenyire wĩna nda nake na ti mũthomu umenye mamu wanyu ona ndakĩoĩ kwandĩka rĩtwa rĩake na arĩa mena aciari moĩ gũthoma Bibilia Mwathani arogocwo arĩa mena aciari moĩ kwandĩka marĩtwa mao Ngai aroneneha arorire kũgũrũ na haha thutha we ng'ania we Jane Rosi toka tarora na kũrĩa na hĩndĩ ĩyo nda nĩ ya mĩeri ĩno mari madagĩtarĩ na arimũ na arutani acio ciarire kania nao tajira kũrĩa ũrarĩira ũrenda gũtua thoguo ndeyo nĩ yao na hĩndĩ ĩyo ĩna mĩeri ĩrĩ matiakoragwo na kanyamũ karĩa gagũthima eha Josephine Wanjoya atwĩre getagwo atĩa pregnancy test ciĩtagwo atĩa icio tajĩrai andũ a Ngai matiakoragwo nacio na nĩ aroraga akamenya ũyũ ũkuĩte ithe ũyũ marũrũ maya nĩ maithe gĩciare thoguo ndũkorage ũru ũcio wĩnaguo nĩ wa thoguo nĩ thoguo ũkuĩte niĩ ndirĩ ũrũrũ ta ũyũ na ndarĩ kanyamũ karĩa gagũthima thimire akĩmenye kana wĩna ihu kana ndũrĩ ndarĩ na scan yake ya kũmenya kana nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu kĩu nĩ gĩthomo gitũ Bwana asifiwe sana etagwo pregnant test ona icio wamenyekire tene ona gatũma tataguo toria ng'ani atĩrĩrĩ kaĩ hĩngĩcĩte handũ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku makamenya no kerwo kuwete kahĩĩ marĩ anabii nĩ andũ a Ngai aciari aitũ nĩ amagegania ucoke ugie atĩrĩ atĩ niĩ ndikũrera mwana wakwa ũrĩa ndarerirwo ndingĩrera mwana wakwa ũguo warerirwo ũru ũbatiĩ gũthiĩ kũherera mũciari ũcio Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mũndũ wĩna mũciari wĩ muoyo menyerera mũciari ndũkamũteage mũno tondũ rĩu onake nĩ athomete hamwe na ithuĩ nĩ amenyete nawe nĩ ũmenyete nĩ ũramenya njĩra iria ũngĩhũthĩra cia Ngai nake ndagagũtue Ngai yake akũninithie Bwana asifiwe sana ariũ na arĩ ithe witũ nigetha rũciaro rwitũ rũrathimwo rekei tugũkwo mĩario ĩrĩa twarĩtie ya aciari mĩũru na rĩathani rĩrĩ rĩa gatano kwĩ hĩndĩ nderĩgĩte kwĩra ayuthi amwe nĩ rĩgakorwo na cira mũingĩ mũno tondũ wĩciragia nĩ ũtĩĩte nyũkwa no ndwaragia wega igũrũ rĩake wĩciragia nĩ ũtĩĩte thoguo no ndwaragia wega igũrũ rĩake Bwana asifiwe sana ũguo tukirathima ciana na tukihoera ciana Ngai witũ nĩ atũteithie na twambe tuhere mĩario twanaria twambe tuhere mĩario twarĩtie nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ Mwathani igũrũ rĩa aciari aitũ
Alafu tareke ngwire undu ungi no nducio koragwo na andu aria mathoma marikia ugikorwo noiga mamu wanyu ni mukigu na baba wanyu ni mukigu we angikorwo wanoiga mamu wanyu ni mamu itu ni muritu muno mamu itu baba itu ni mukigu muno aikorwo na tamuka kiugo kiu no karia me muoyo ubati ni uthi uhere urimu ucio kuwona gwaku ukigu ucio kuwona gwaku akiri otuite ugukora mujoro waku akirugania hau oguo ona thogu akirugania tondu ni mukigu thogu akiri mukigu maitugu akiri mukigu tukana huthire rugateo ni ndionaga mbuyu teciragia ringi cionagi kama mbuyu anafikirianga ni kirumi wagaya angikorwo mandiko moigite thini wa ibuku ria Korinitho ndukanete muru wanyu kwa mukigu ati we wi mukigu muno muru wa thogu mundu muciaranirwo ona your sister ndukanoige uyu ni mukigu muno mandiko ni maregete. Bwana asifiwe sana. No tugukiaria ndukanone uru wa muciario na guthinikanitie ndukanoige ni muritu na guthinikanitie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ari na rithe witu. Jesu agitia ciana akiuga ni ire kociuke kuri we na akira aruto tigai kugiria twana tutu kunguhiriria ni gukorwo twana tutu ni innocent gutiri undu tuwi Ngai witu ni mwihokeku ni gukirio maundu maria turingithanagia ma mundu gukurana wega na uru na muciari ndahuragwo ndukanaguthe muciari waku ruhi ndukanaguthe muciari waku ngudi na ndukanarume muciari waku. Bwana asifiwe sana. Nowe Jesu akimera rekei twana tuke kuri ni na tigai gutugiria ni undu thamaki wa iguru ni waria matari etatu ni waria matari etatu. Ngai witu ni mwihokeku tondu ni kurera turarera tondu ni kuigua turaigua mugambo wa Ngai tutikae kunogio ni aciari aitu na ithuĩ tutikae kwaga gutwara ciana citu kigongona-ini na ti undu muritu atuigirire moko na ahoe kiugo iki ni kiritu o mahoya tu ciana irabatara o mahoya tu na aria manyararaga aciari ti tondu muciari wake ni kionje agetaga tata wao mami wao wi mugwata ni kirumi no ukonja ciana ciaku ciugage tiwe ithe na tiwe nyina. Menyererai ari na rithe witu maundu mangi ni mega kwaragia tani message ire na cio ha cia irumi cia micii ona ingi ndigagwo gwika atia ni andu kufuatana na kuingiha no Ngai no agituhotithagia na no tumatungataga. Witu mucie kwi muciari wiho wathinikaga muno na ciana ciake
aheo irima rĩa kwenja kĩoro, athiaga na ciana ciake. Ndarĩ arata angĩ tiga mũtumia wake na ciana ciake. Maheo ibuti kũrĩma, nĩ marĩmaga magatũcinda, nowe arĩmaga na twana twake, mũthuri ũcio na mũtumia wake. Ngai nĩokire na akĩririkana mũthuri ũcio, akĩmũririkanĩra ciana. Ciana icio itingĩgũra, tondũ nĩguo mareretwo, ciana icio itingĩgũra gacati itagũrĩire ithe. He ũmwe wahikirie mũirĩtu ũtarĩ mwega, ũtendaga kuona ithe na nyina makĩheo kĩndũ, mahĩtanĩrie na mwanake ũcio hau, akĩmwĩra thikĩrĩria ngwĩre, nĩgetha ũnyone nyumĩte haha, tondũ atumia nao no magĩkoragwo na maũndũ mao, nyumĩte mũthimo-inĩ ũyũ na tumĩte mabuti-inĩ. Maũndũ maku nĩ marore ta mũtumia, no maũndũ marĩa ndĩrekĩra aciari akwa tigana namo. Mũirĩtu agĩkĩga, akiuga ithuĩ tũtigũkĩhikia atumia erĩ, tũtikũhikia atumia erĩ. Akĩmũria, maitũ nĩ mũka wakwa, akanjirie ũhiki wĩ wa thikũ 4, atikarĩte thikũ 2. Tondũ nao nĩ kũrĩma kenjuge Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ningĩona Reverend Rachel akĩgũrĩra cũcũ wa kĩgongona gacukari, ndibatiĩ gũcomplain, ndibatiĩ kũnegena. Ona agũra kilo 1 batiĩ kuongerera narĩ kanuthu. Mũndũ nĩ aririkanaga harĩa imĩte, ũkona ndũbatiĩ gũthũkia ngwatanĩro ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na no gũkĩrĩa maroho moru macio to tũrĩ gĩthomo, ũmũthĩ tũrathoma nĩ tondũ wa ciana. Ngwĩraga kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mĩena yothe. Ũciarire mũtumia wake, thikĩrĩria, nĩngwakĩire, nĩngwĩkĩire maũndũ mega, no njigue ruo mũno. Ũkĩrakara nĩ cukari kilo 1 ndĩratwarĩra maitũ na baba. Ũcio nĩ atumia, ti Theophilus, ũcio ti mũtumia wa Theophilus. Ũcio tũngĩmũhũra iboko na Ellen Mũcene. Atumia Theophilus maroraga aciari mĩena yothe. Bwana asifiwe sana. Na aciari matĩĩwo a mĩena yothe. Ti ũgĩthiĩ kwanyu ũkagũra cukari kilo 10, no ũgĩthiĩ kwanyu ũragũra 2, no cirorage ũru. Na athuri rĩu nĩ mohĩgire. Athuri makũneaga 5,000 rĩrĩa mamenyire ũrĩa atumia mekanagia. Kũmũnea 5,000 mũgĩthiĩ kwao, ĩka shopping ya kwanyu. Ya gwitũ nĩ ngwĩĩkĩra. Tigai ubaguzi harĩ mũciari. Mũciari nĩ mũciari. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gĩa na ngoro njega ũtũũro-inĩ wothe, nĩgetha Ngai agwĩtongorerie na Ngai akũrĩithie na akũmenyerere. Jesu nĩ gwĩtia aretia ciana ici. Niĩ nĩndirikanaga baba witũ nĩetigĩrĩtwo mũno, na tondũ etigĩrĩtwo ũguo, cũcũ ũrĩa tũrerete
twamwitigirite kwi baba undu ucio niguo umakagia toiguaga ni uguthitwo gwi cucu riu nyina wa baba witu ukamaka ukona kabothititwo ngakwi baba wanyu na cucu ni mukuru ndigagwo ni uhoro uriku wari hau muno ukarigagwo hi tondu na cucu akua niguo twaremire muno nitwetigirite cucu witu kwi baba no ni hari undu umwe nyonaga brothers cia my father ni ciatĩĩte nyina muno na ni ciamũiguĩte muno ũguo tuonaga cucu nĩ mũru kwĩ baba angĩkorwo nĩ aretigĩrwo nginya nĩ baba rĩ hau gatakĩrĩ ho ũhoro ũkĩrĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ twetigĩrĩte cucu witũ biũ ona ũmũthĩ ũyũ nginya na my brothers ona arĩa baba mũkũrũ nao nĩ metigĩrĩte cucu mũno no nĩ hĩndĩ menyaga nĩ ngwatanĩro ĩrĩa yarĩ ho gatagatĩ-inĩ ka mũciari ũyũ na ciana ciake hakagĩa gĩtĩo na gwĩtigĩrana nĩ hĩndĩ nyonaga warĩ ũrutani ona harĩ ithuĩ tondu cucu wakua nĩguo ciana ciambĩrĩirie kũrega thukuru na aciari marĩ o hau nĩguo twambĩrĩirie kũra na tũkĩmenya nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mbuci cucu wainũkaga kwĩra watinda thukuru atĩa kũu mũthira na tũhĩnĩkũ na ũkainaina ũkona ta akuonire ũkamwĩra nĩ ng'ania ũnjĩrire tũkarĩe matunda mene he matunda twathiaga gwĩteithia namo hau kwa mũthuri ũrĩa o hau wĩtagwo ithe wa Njeri wa Gĩtaũ macungwa ahandĩte maingĩ nĩ ta ithuĩ ahandagĩra na nĩ twarutwo twamarĩaga ta tũrutĩte 50-50 nake rĩngĩ ona tũtinonwo no cucu akarora akona ũyũ mwana akĩrĩ mũhũnu ũyũ na tondũ ima thukuru rĩ arĩire kũ mũgereire kũ nĩ ũyũ ũnjĩire tũthiĩ gwa ithe wa Njeri wa Gĩtaũ tũkaiye matunda macungwa bas ũkanyitũkio ũgũkunywo ucoke woywo utwarwo kũu gwa ithe wa Njeri ũcio mũgathiĩ Umburi niĩ ona rĩmwe nĩ ngĩtwarwo gwa ithe wa Njeri tũgĩthiĩ kũingĩra ngĩti-inĩ hake githĩ mũtiahona ndamanyokeire guoko-inĩ gwa cucu no na niĩ ndianacoka kũmarĩa cucu angorire mũciĩ komete tondũ na ndũrĩ kũndũ kũngĩ ũngĩkĩũrĩra Bwana asifiwe sana aciari acio nĩ marĩ na iheo waga kũnyua cai nĩkĩ waga kũnyua cũrũ nĩkĩ waigata korĩire kũ nĩ marigũ mene ũire wainũka wĩ mũhũnu nawe twarĩa kĩgu twĩ naya Ngai Florence na Jane Waithaka tũtiatigagia rĩrĩ ha kũrĩa mũciĩ tũtiohigĩte ta athuri ihinda rĩrĩ tũngĩatigagia ũgakĩrĩa tũtunda tũnini twarĩa ũkahũna ũkomapa ũguo no wathi wekĩrĩrwo tũirio twaku ndwĩhota kũrĩa tondũ wĩ mũhũnu mũciari ũcio akamenya ũyũ agerire mĩgũnda yene Bwana asifiwe sana kwĩrĩ ndamonyokeire hau cucu anyitĩte guoko na arĩ hinya wa moko ngĩona biũ macucu ndarĩ na tha nĩ athi kũndwara ningĩ kũrĩa kũngĩ kũũru mũno na ndiamakagio nĩ my father Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na cucu cia gũgũtwara kũu mũcoke mũhũrwo mũcoke mũhoe rĩu ona wahoyaga na mang'ũrĩ tondũ nĩ ũhũrirwo nĩ ũrarĩra no nĩ mwerwo mũhoe mũcokerie Ngai ngatho cucu nĩ ariganĩrwo nĩ ũhoro ũcio nawe rũciũ ndũkaingĩra ũcio mũgũnda wa ithe wa Njeri mũrĩ wonaga ũkaworota
tonio tureiniru onorare na kaundu kara developa ga thiini waku ga kuiya gagoka gagakonywo gagathira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo aciari tũtingiuga matiatũrerire wega, tũtingĩmaruma. Rekei tũtige kũringithania ũreri witũ ũrĩa tũrarera na ũrĩa twarerirwo. Menya nĩ discipline. Kwanja ta rĩu tawe rĩu kwanja we ndĩrakuona ũngĩagire kũrerwo ũguo kĩrĩ kĩndũ kĩũru ũkĩgiyĩte andũ nginya bũrũri-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkĩũĩ thayũ no tugi wa Ngai ũkorwo hamwe na ciana citũ na aciari aitũ tũkoiga nĩ wega na arĩa makomete arĩa mahurũkĩte mahurũkio makome okiri-inĩ na mahurũke biũ. No arĩa aciari ao me muoyo erai Ngai nĩ thengio. Rorai aciari wega na ndũkanaringithanie ũrĩa warerirwo na ũrĩa ũrarera ciana. Ngai witũ aroteithia ciana citũ. Jesu arĩkia kũnengerwo ciana icio, kiugo kĩa Ngai kĩroiga nake agĩtũigĩrĩra moko agĩcoka agĩthiĩra. Nĩ arĩkia wĩra. Mahoya maya magitĩrire ciana ici, mamenyereire ciana ici nginya igĩtuĩka andũ agima. Ũguo mahoya maya tũkũhoera ciana mekũmagitĩra nginya ũkũrũ-inĩ wao. Ngai atũũre maririkanĩte. Ũmũthĩ nĩ ciana, rũciũ magakorwo marĩ andũ agima metwo cũcũ na guka. Tũngĩaga kũmathana na tũngĩaga kũmagitĩra na tũmaigĩrĩre moko ithuĩ twĩthiire mawĩra-inĩ maitũ, tũtingĩkorwo tũgĩteithia generation ĩno. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ ngwĩre nĩ kĩrathimo gũkorwo na cũcũ mwega. Na nĩ kũrĩ cũcũ angĩ metagwo cũcũ manyanga matareragĩra arĩa ao ciana. Ona thigũkũ-inĩ matiendaga mathi matigĩrwo ciana, matiendaga gĩtango. Ciana nao nĩ cũcũ matata. Tondũ rĩngĩ mena maũndũ mahithanĩtie ma waganu. Mena maũndũ mahithanĩtie ma ũũru. Gĩa na tha cia mũciari ũcio ũthiĩ ũmũrore. Tiga kuga nĩ ũmũtũmagĩra ndawa. Ai, nĩkĩ mũtũmagĩra ndawa na ngamũtũmĩra cukari nĩkĩ? Maitho maku nĩ marathime. Ona gũkũnyita ũguo guoko atarĩ na hinya agakũgeithia. Akoiga mwana wakwa nĩ wandirikana, gĩkeno kĩu nĩ kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ matinaririkana gũtũmĩra aciari ao thigũkũ, no ti a kanitha ũyũ. A kanitha ũyũ nĩ maroraga aciari ao. Na akorwo ndũnatũma nĩ gũcererwo ũracereirwo. Nĩ bengi irakũhĩngĩcire nĩ ũngĩratũmĩte ũguo tũme. Ndũkeriganĩrie uge thigũkũ nĩ ĩrathirire. Gũtirĩ hĩndĩ aciari matarĩaga. Thigũkũ na ikoragwo ci cia karibei nyingĩ. Cia Roho Mũtheru gũtirĩ hĩndĩ ithiraga. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Na ndĩraria ũguo nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai arekereirie igũrũ rĩa ciana citũ. Mahoya marĩa tũgakorwo namo mũthenya wa Friday mweri 6 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Na ũru wothe ũngĩthugundwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ithuĩ ndũgũtũkinyĩrĩra. Nĩ wake na nyũmba yake. Ũru wothe ũngĩthugundwo nĩ andũ arĩa marĩ ũiru wa ngoro, ithuĩ ndũgũtũkinyĩrĩra.
mĩcemanio yothe ĩngĩikarwo thĩ nĩ tondũ wa gũthugunda gũthũkia wĩra wa Ngai nĩ yanyu, ithuĩ ti itũ. Ithuĩ Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai arokũririkana ũgĩcokia meciria maku na thutha, agĩkũririkania tiga nĩ mamu wanyu ndũngĩrĩ woro-inĩ ĩno, tiga nĩ mamu wanyu ndũngĩrĩ hau ũrĩ woro-inĩ ĩno, ndũngĩrathikĩrĩria. Nĩ mamu wanyu ũtũmĩte ũkorwo ũgĩthikĩrĩria tondũ nĩwe wagũciarire na agĩkũrora wega, agĩkuoha tama wa wana, agĩgũthambia na cumbĩ, kamũkonyo gagĩtuĩka wega. Nĩ Ngai wakũrorire kũgerera moko-inĩ ma mũciari ũcio, agĩgũtwara Sunday school. Bwana asifiwe sana. Na nginya rĩu hau ũkinyĩte ũkohĩga ũgakũrana wega na ũru, tondũ wĩ woro-inĩ ĩno, tondũ nĩ ũhĩgĩte ũkamenya na ũgakũrana wega na ũru. Ngai arotũteithia, Ngai aromũrathimĩra njiarwa cianyu, na arĩa matarĩ ciana nĩ mekũgĩa. Ngai amũrathime. Haha nĩ kũrĩ andũ megũciarwo ũkũrũ-inĩ. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai wa Sara, nĩ Ngai wa Elizabeth. Ndũkona ta wĩ mũcerere. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ mũcerere, aca. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie atagĩceragĩrwo, na ndũkambĩrĩrie gũtara mĩaka uge rĩu ndĩna 40 gagĩkinyia 20 ngakona 60. No wakwĩra ũraikara 60 ũragĩikaranga ũkĩrĩ mũrathime we. Kakũrĩ andũ a Ngai marakua, andũ a Ngai matirakua. Andũ a Ngai nĩ maraikaranga mũhuro wa riũa. Tũtiĩnyitĩkana ariũ na ithe witũ. Ona ũngĩigĩrwo mĩtego na kũu ndĩgũkũnyitia, we wĩ muohore na wĩ mũrathime. Ũraikara mĩaka mĩingĩ kũrĩ yo ya mami wanyu, kũrĩ yo ya baba wanyu. Bwana asifiwe sana. No gũkorwo wĩ kĩrathimo kũrĩ generation to generation. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ-inĩ ga ũtungata-inĩ ũcio, Ngai nĩ egũtũhe ũũgĩ na nĩ egũtũhe ũmenyo na nĩ egũtũhe ũguũrio, na tũhoe mahoya megũtũma ciana icio ikũre ikĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Ciana icio ikũre igĩtigagĩra Ngai na ikĩgocaga Ngai. Kũrabatarania nawe ũkorwo wĩiguĩte, na niĩ kũrabatarania ngorwo ndĩiguĩte, tondũ Jesũ arĩkia kũhoera ciana ici na maigĩrĩra moko no gũthiĩ athire. Follow-up ya ciana nĩ ya Roho Mũtheru. Roho wa Ngai aciumage thutha mũthenya na ũtukũ. Roho wa Ngai acirutage na acithomithagie mũthenya na ũtukũ. Roho wa Ngai atũranage hamwe nao, araika Ngai matũranage na ciana citũ mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Ona nginya mũirĩtu ũcio waku nĩ egũcenjerio mũikarĩre na mũtũrĩre. Nĩ mahoya maya ma Friday. Ũkahia mwana wakwa agarũrũkĩte tondũ ekũrĩithio nĩ Roho Mũtheru. Ekũrĩithio nĩ Roho Mũtheru. Na tareke ngwĩre, mũciari nawe ndũkanarume ciana. Nĩ kũrĩ aciari megũthaga gĩthũri nĩ tondũ wa indo ciao. Ndũkanegũthe gĩthũri nĩ tondũ wa indo ciaku. Kĩndũ gĩaku kĩa bata nĩ mwana ũcio. Kĩndũ gĩaku kĩa bata nĩ mwana ũcio. Ndũkanabario mĩgũnda gũkĩra mwana. Ndũkanabario ngari gũkĩra mwana. Ndũkanabario thimũ ici gũkĩra mwana.
ndukanabario mbeca iria ciĩ bengi gũkĩra mwana ũciarĩte, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu indo nĩcio ciatũmire aciare na Hagari. Bwana asifiwe sana. Ngwatanĩro ya ithe wa Benioni na nyina wa Benioni yathirĩire njĩra-inĩ. Mũthuri akĩbario mwana akĩmũgarũrĩra rĩtwa. Gĩkana wanyita twĩ rũgano-inĩ rũrĩkũ? Nyina wa Benioni agĩthiĩ tondũ ona ndarĩ wĩra arutĩte no gũciara. No mwene kĩrathimo akĩmenya mwana ũyũ tondũ mũtumia wakwa mwĩtire nĩ mwana wa ruo, nĩ ngũmũgarũrĩra rĩtwa nĩgetha ona kĩrĩa ndĩmũrathimĩra kĩrĩnyita moko. Bwana asifiwe sana. Ndũkanabario mbeca kũrĩ mwana, ndũkanabario mĩgũnda kũrĩ mwana. Twerwo Rachel na Jacob. Bwana asifiwe sana. Nĩnyendaga kũmenya kana twĩ hamwe, ndũgakorwo rĩngĩ ũrahunjĩria andũ metoro, no nĩ mwĩkaga wega nĩ gũthikĩrĩria na gũkirĩrĩria. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ. To gũkorwo mĩgũnda ĩyo wĩ nayo ũngĩtĩa nayo waheirwo nĩ tondũ nĩ waciarire Jakubu mwana wa kĩrathimo, no ndũmenyaga. To gũkorwo ngari ĩyo twarithagia nĩ irigithathi rĩaku. Ngai akĩrora irigithathi rĩu akĩrĩenda, akiuga nĩgetha rĩhũthĩrie nyina rũgendo ke ndĩmũhe ngari, mũkuage irigithathi rĩrĩ rĩakwa mũkarĩtwara kanitha. Mĩgũnda ndĩgocaga Ngai, ngari tigocaga Ngai. No mwana waku no agoce Ngai na no ahoe Ngai. Kana kau wĩnako hau metha-inĩ ũmenye nĩ gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩ aciari angĩ nao meka mũtugo kau ga kwenda mbeca gũkĩra ciana. Nĩ wega gũkĩmatrain ona gwetha indo ciao, no menya atĩrĩrĩ, ona we wĩ wao na indo icio wĩ nacio no ciao. Bwana asifiwe sana. To gũkorwo ndũngĩaheirwo mĩgũnda nĩ Ngai tondũ wakĩheagwo rori ĩkũ, no waheirwo tondũ wĩna ciana. Nĩ mũĩ Jakubu orire kwa mamawe, mamawe etagwo atĩa atandirikania andũ a Ngai? Orire kwa mamawe, mama wa Jakubu etagwo atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũĩ? Etagwo Labani. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ũtonga wa mũndũ ũgwĩtwo Labani wongererekire nĩ tondũ wa mwana mũrathime. To ũkorwo wĩna Jakubu waku nyũmba ũtũmaga biacara yaku ĩthereme, no ndũĩ wendetwo tu nĩ Ngai. Labani ũtũmaga njĩra ciaku ihingũke, na to ũkorwo Labani ũcio nĩwe ũtendete. Bwana asifiwe sana. Nĩ Labani Jakubu nĩwe watũmire ũtonga wa Labani ũthereme, nĩguo ndĩrenda kuga. To ũkorwo wĩna Jakubu waku nyũmba no ndũmũtaũkagwo, kwaya gũkorwo nĩwe kĩrathimo kĩa mũciĩ ũcio. Na tondũ rĩngĩ wahota gũkorwo mũtuĩte kwa mũthuri na ndwendete mũthuri na ndwendete batha-inĩ kana matha-inĩ, na korwo nĩwe kĩrathimo gĩaku, kaĩ thĩna no ũgũkũgĩa. Nĩ wega kũiganania ciana, atumia na athuri. Bwana asifiwe sana. Labani ũtonga wake wongererekire
mahiũ make mongererekire rĩrĩa mwana wa mwarĩ wa nyina aingĩririe magũrũ kũu, tondũ nĩ mwana mũrathime. Toko biacara yaku itheremaga na ĩkarũgama nĩ tondũ wa mwana ũmwe waku mũrathime na ndũĩ, tondũ nĩ ũndũ mũhithe. Bwana asifiwe sana. Ona tiga nĩ ũtunyani wa Labani, na ndetĩkĩtie Ngai biũ nĩ akoragwo na tũkai ahithĩte, na nĩ onagia arĩ ake tũkai twĩho, na nĩtuo makuaga na magatũikarĩra ũguo, nĩtũcokaga gaikarĩra ũguo ta makakũrutithia andũ wĩra mũũru. Ciana rĩngĩ itithagia andũ wĩra mũũru, no tugire twarie kĩrathimo. Gakai kau gagethwo akirwo we nawe ũkĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ karoroka akiuga ĩhĩ ndĩ mahinda-inĩ makwa ma mweri rĩu nĩ thoni nĩ gakai kau. Ũguo Labani na nyũmba yake no nginya mangĩatigithũkanirio na mũndũ ũgwĩtwo Jakubu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ngwĩciria nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Ũguo na waciari arĩa manyitaga indo makanyita biũ, ti kuga matikũhe ciana, makabario indo gwĩ ciana. Nĩ wega kũmenya mwana ũcio no agoce Ngai, mwana ũcio no ainĩre Ngai, na no atũme kĩrĩndĩ kĩnene kĩgarũrũke. No ũcio nĩguo kanitha wa Ngai. Ngai witũ amũrathime, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ndĩmwendete na ndĩmwendete mũno na wendo wa Mwathani, na Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake. Ũguo Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrĩa Ngai witũ athanĩte. Bario mwana ũcio na ũngĩmũhe bario igũrũ, akorwo nĩ Jakubu wahe bario igũrũ na ndũĩ, Ngai nĩ egũkũrathima, nĩ kũrathima mũndũ wake. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo na kwĩra Ngai nĩ thengio. We wĩ mũndũ mũrathime, we wĩ mũndũ mũũgĩ, ndũrĩ mũndũ wa kũ-entertain tũmaũndũ tũtarĩ na njĩra. Wĩ mũndũ mũgima, ũrathimĩtwo nĩ Ngai, wĩhokeirwo maũndũ manene nĩ Ngai, nĩ wĩhokeirwo tungata. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũnengerana ciana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũthenya ũcio wa Friday. Na nĩ njũĩ no tũthomithĩtio maũndũ maingĩ nĩ our mom Reverend Rachel, na Ngai akĩmũrathime. Bwana asifiwe sana. Tũreke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũcoke tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ, na ndũkoime woro-inĩ, kirĩrĩria. Tũheo rwĩmbo rwa mũciari rwa Reverend Rachel kana rwa Pastor Monica. Ndiũ kana rwa Pastor Monica nĩ rwĩkĩre kĩrĩ-inĩ macini-inĩ kuria nĩ ũko.
tikariganirwo. Wiroyo mwega mwikite nie ndikariganirwo. Mutikariganira inyuĩ. Amina baba ndamwĩra wiroyo mwega mwikite nie ndikariganirwo. Mathayo 19 kwambĩrĩria kamuhari ka 14. Nowe Jesu akĩmera, rekei twana tũke kũrĩ niĩ na tigai gũtũgiria, nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa matariĩ tatuo. Januari 6 mwaka wa 2023 wĩ mũnyite ũgeni igongona-inĩ rĩa kũhoera ciana citũ. Ciana ici nĩ kĩrathimo na nĩ kĩheo tũhete tũrĩ aciari, na nĩ kĩondo ithenya rĩrĩ rĩa kũmaneana guoko-inĩ gwaku. Ngai witũ tũrĩithĩrie ciana ici, Ngai witũ tũroragĩre ciana ici. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Church njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ngai witũ ndũkareke ciana ici citũ inyue gĩthima-inĩ kĩa gayism, inyue gĩthima-inĩ kĩa lesbianism, itikanyue ithima-inĩ cia ndawa cia kũrebia, itikanyue ithima-inĩ cia ũmaraya, ciana citũ itikanyue ithima-inĩ cia masturbation, ciana citũ itikanyue ithima-inĩ iria cina maĩ marũrũ. Twamendithĩria gĩthima-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndamahoera ũũgĩ na ndamahoera ũmenyo. Rĩharĩrĩirio nĩ Bishop John Gĩthirĩ mena Reverend Rachel Wakũria. Tũteithie mũtũra muoyo. Shaitani ndũgũtuona waganu-inĩ rĩngĩ. Tũtigũcoka waganu-inĩ rĩngĩ. Tũgũtungatĩra Ngai na ngoro citũ ciothe na meciria maitũ mothe. Nĩtũkwendete. Tũkohorithia ciana citũ. Njiarwa ciakwa itikaringĩkĩra njuĩro-inĩ igĩethagia kũrĩa na gĩa kũnyua. Njiarwa ciakwa itigathiĩ njaga, ndacihoera nguo cia kwĩhumba. We watũririe ũhumbĩte Isiraeli. Tũrathĩre ciana citũ maũndũ mega. Ndamahoera gũtũũra muoyo, matũũre makũgocaga, matũũre makwambararagia, matũũre makũnenehagia nĩ tondũ we Ngai. Na ningĩ gũcitigithũkania na magongona ma ngoma. Na tũiga ciana citũ nĩ ngitĩre na thakame. Ciana citũ ciĩ rũirigo-inĩ rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ igongona rĩa monthly prayers Theophilus Church njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ithuĩ ciana citũ itikũra, na ciana citũ itikũrutwo magongona, na ciana citũ itigũkua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Friday ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2023 nĩyo mweri 6 Januari, mahoya-inĩ ma ciana citũ. Hĩndĩ ĩyo Samueli agĩkĩũria Jesse atĩrĩ, ciana ciaku ciothe irĩ haha? Nake akiuga ũũ, nĩ hatigarĩte ũrĩa wa kĩhinga-nda, na atĩrĩrĩ, erũũru. We mũnyite ũgeni na ũgoka na ciana ciaku ciothe, tũrathimwo tũrĩ ithuothe. Ciana citũ nĩ ndathime, twamwĩtirie mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai amũgitĩre na amũrathime.
ririkana nĩ mahoya ma monthly prayers marĩa tũgakorwo tũkĩhoera ciana citũ Friday ĩno yũkĩte ya mweri 6. Asheri ndokakuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga ndokakuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga mwana arũgama na niĩ kinyĩte mũico mwana arũgama na niĩ ndete kĩrĩgĩrĩro mwana arũgama na niĩ mũkĩnjokeria mwana arũgama na niĩ njagĩte kĩene Asheri ndokakuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga ndokakuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga mwana humĩra njaga yakwa ciathi mwana aroa mbara ciakwa ciathi mwana arumwo nĩ ũndũ wakwa Asheri mwana aconorithio nĩ ũndũ wakwa mwana ibwo gĩtĩo nĩ ũndũ wakwa Asheri ndokakuga nĩ wega Asheri ndokakuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga ndokakuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga mwana atuĩka kĩrĩgĩrĩro mũtũrĩre-inĩ wakwa mwana atuĩka mũtirima mũtũrĩre-inĩ wakwa mwana atuĩka njĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa mwana atuĩka kĩonereria mũtũrĩre-inĩ wakwa mwana atuĩka kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa Asheri ndokakuga nĩ wega Asheri ndokakuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga ndokakuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga
Asheri ndukakugane wega ni wega Ngai mutora muoyo aromũrathimaga ndukakugane wega ni wega Ngai mutora muoyo aromũrathimaga Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, nĩ wega nĩ tondũ wa nyĩmbo icio cierĩ rwa Pastor Monica na rwa Reverend Rachel. Ngai amũrathime. Ũguo aciari, ici ciana mũrarehe kĩgongona-inĩ no ikamuma na thome, na imwĩre aciari nĩ mwekire wega nĩ gũtũtwara kĩgongona-inĩ. Aciari nĩ mwekire wega nĩ gũtũingĩria nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ makamwĩra tũngĩarĩa kũra, tũngĩarĩa gũthira, no tondũ nĩ mwatũtharire. Ngai amũrathime. Na tondũ inyuĩ aciari arĩa meho ihinda rĩrĩ, Ngai witũ nĩ ekũreka mũgacokerio ngatho. Igongona rĩrĩa twerekeire mũthenya wa Friday nĩ rĩgatũma mũthenya ũmwe wa mĩthenya mwana ũcio waku akũririkane. Wĩ mũciari wĩ ũrehete mwana kana ũkũrehe mwana mahoya-inĩ ma mũthenya wa Friday, Ngai witũ aromũririkana na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai, thayũ na gĩkeno iroge igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu, na tha cia Ngai itorane hamwe na njiarwa citũ. Tha cia Ngai itorane hamwe na ciana citũ. Tha cia Ngai itorane na anake aitũ na airĩtu aitũ, tũhĩĩ twitũ na tũirĩtu twitũ. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya no makaina nyĩmbo ta icio magĩcokia ngatho nĩ tondũ wa kũmarerera kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ wa kũmarerera kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũguo nĩ ũgũikara wetereire wega ũgakuma na thome, nĩ ũgũikara wetereire ũtugi ũgakuma na thome, tondũ kĩrĩa tũkũhanda no kĩrĩmera. Nĩ gĩgũteithia kanitha wa Ngai, na no gĩgagũteithio nawe, no gĩgakũhe tũmaĩ twa kũnyua, no gĩgakũhe tũraba tũcuka, no gĩgagwakĩra mũciĩ, no gĩgakũnyitĩrĩra tondũ wa kĩhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũguo rwĩmbo ciana ici tũrahoera mũthenya wa Friday no ikaina, no ikaruta rwĩmbo rwa mahinda macio. Bwana asifiwe sana. Ciana icio igĩgũtĩĩa, igĩgũcokeria ngatho, na igĩkwĩra nĩ wekire wega, nĩ kũmarera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Ndaria ũtugi wa Ngai, ndaria thayũ wa Ngai igũrũ rĩa aciari arĩa matũrerire, na ithuĩ twĩna ciana citũ tũrorete kũingĩria kĩgongona-inĩ mweri 6 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ. Igongona rĩrĩ rĩ moko-inĩ maku. Reke mũtũrĩre wa ciana ũcenjie, reke mũtaũkĩre wa maũndũ wa ciana ũcenjie, ona ũtũũro wao ũkorwo wĩ moko-inĩ maku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya we Ngai wa igũrũ, wĩgocithie mũthenya-inĩ ũyũ. Twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe cia ndaimono, na tũgetigithũkania na ũru wothe wa Saitani, tũkahotha ciana citũ kĩgongona-inĩ gĩaku, na tũkamahoera o maũndũ mega. Tũkerirĩria ciana citũ itũũre nyũmba-inĩ yaku, tũkerirĩria ciana citũ itũũre ikũhunjĩtie, ikũmenyete na igũtaũkĩtwo. Twĩrirĩirie ũtugi waku igũrũ rĩa ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ tondũ wa ũrĩa tũcitwarĩte na tũgũcitwara kĩgongona-inĩ gĩaku, no igatuma na thome mũthenya ũmwe wa mĩthenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No ikanyitĩrĩra wĩra waku, ndũkae kũharaganio nĩ ũrĩa mũũru, tondũ nĩ ũgwathĩra ciana citũ mũraika wa gũcitongoragia mũthenya na ũtukũ,
ona riria mari mathukuru ni ukumathira araika, ona riria mari micii ni ukumathira araika, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩtĩkia ũtorani ũyũ nĩ wa Ngai witũ. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũkĩnyitithania igongona rĩrĩ Mwathani rĩa mweri 6, twĩiga moko-inĩ maku. Twahoya gũtugwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe, na twahoya kwamũrwo nĩwe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
ndikariganĩrwo mũtikariganĩra inyuĩ mami na baba ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo baba ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo wanderire ndĩgakeke ũmũthĩ ũyũ ndĩ mũgima na mũtũirio mũnyendete na wendo wa magegania mũndereire kana gakwa na wendo wanyu mũnene aciari akwa ndamũrinyo mũriganĩre ndĩkĩ mũtikariganĩra inyuĩ mami na baba ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo mũtikariganĩra inyuĩ mami na baba ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo